na nijarerie arutwo aria na ni ndaigua karithia hena rugano rwake ndaigua we rwa rucokera nie ndimwire ndeka standard 7 tondu ri gweka wa standard 7 ngigia na point 33 CPE ni ngitwo Kagumo no ndingihotire guthii Kagumo gutiari basari ndathire Ruthagati na fithi yakwa ya mbere chuchu arihire na murigo wangu agitwara ngo ngigira cukuru ndarikia form 4 githi form 5 na form 6 ngirekia na tondu ndari mwana urikio andu agwitu ngaine makinjikira harambe ngithi guthomera Jeremani umuthi ni ni senator wa Nyeri tondu ne ndetekirie ngirerwo ni cucu akinjira mwana urikio ndariaga muthambia akinjira kuria uru gutingigirio karia wega aciaria ya na ciana gwenda kumwira o ona inyui ciana ici muragiginya noguo na mwalimu mutahi wa Kahiga gucokerie ngatho ya mpia mwanya nwanyitirira ciana iria nuru rutari njau no kuuka ruhukaga ciana iria nicio rucio rwito o toria nie ndanyitirirwo ni andu na nie ngigira murigo ngoro ngiuga ni ngarugama muthenya umwe njokerie andu agwitwo ngatho ni uria manjikire ona inyui ciari ndimwire angikorwo muthi wa homo wa matinga murero ni Cucuwe mundu ariheirwo fithi ya mbere na murigo wangu umuthi niwe senator wa Nyeri na ararianira na thamaki ona ici cianyu ni gatuma muthenya umwe murianire na thamaki tondu Ngai akirathima ndoragia mucicukani uri ngeti ndoragia mucicukani muirige ndoragia nyumba kane ya rugutu kane yuraga gutua kurathima arathimaga o uri akwenda na inyui ciana students I would want to urge you work very hard. Dignify the work that the governor is doing today. Dignify the suffering that your parents are going through for you to have a better future. And let me tell you, your destiny is in your hands. You can become whatever you want to be, regardless of where you come from. Never let anybody tell you, because you've come from a poor background, you cannot be. Our governor, Mutahi wa Kahiga, he equally comes from a very, very humble background. Na nikyo murona Nyeri ucokwenda kuruta wira tukaiguira andu aitutha na tukamanyitira na njira ya hinya handu ha guthii kurumana tondu mwalimu Mutahi wa Kahiga governor witu onake niwe umite handu hacheke akeyaka agakinya gite kia governor mungithikiriria ari mwalimu wa primary umuthi niwe governor wa Nyeri na to governor wa Nyeri the best performing governor in Kenya tondu nioi kuria we tondu kanyaga tune ni mwamukaniro uyu governor so turore tugethie gweka hari allocation ya tubecha June nejereta Margaret yambirie gweka proposal tukongerera tubecha tu nigetha ciana cia Nyeri itige gutuika itingithoma sintwaiguana and I think we can look at that one. So thank you very much ndimucokerie ngatho ta MCS na ndimukongratulate ni gutuika na bemwe uma uria wiho ni ati ni turutithanitie wira wega na no nyende kwira ciaria ya na ari angi mari micii kiumia gigithira giki na gia keri twina program 300 cire na andu aya ithuritwo ni MCAs na ni kurorwo out mabarabara na thari cie kwatia settlement cia icagi kuri matawa magwikirwo kuri tuthibitari tuguthondekwo maundu mau mekuo na ni maguthondekwo coming next tukirekia in the 1-2 weeks ni makurorwo out twina program ingi citu iguthie na mbere gwenda muthie na mbere go support the MCAs. Senator asante sana ni tondu wa kurutithania wira na county government. Wira wa Senate ni kugitira counties niyo yagiire kuruirira mbeca iria iguka guku county niyo yagiire kurumirira na ni wega ni tondu handu ha Senator kurugama kuga gutire ndawa thibitari-ini we arugamaga koria thirikari na treasury mbeca cia Nyeri ni mutwarite na nikio murona kwa kahinda ni tuthiete wega gutikoretwo kwina bara Senator tuku wish well tukiragwo rimwe thabari ya rucio bangagwo muthi ndiraigwa no urebanga nie ndiri undu ngoiga nie maundu maya ngwenda gutigira Jehova njuge nie ndi nawe ni mukonana na Wanguku ni mukonana na andu aria angi ekana atia na aria angi makume no riu ri mundu aruta wira githe ti wegerwo ni aruta gugituika namba 2 Kenya ni undu wa maheni kuga rai namba 2 ni campaign ndireka githe to uria kuri
ngakiuga atiriri senator tondu ithuĩ tũtiramenyerete gukorwo na senator ũma ũrĩa wĩho nĩ atĩ inyuĩ nĩ mũramenyerete gukorwo na senator ono amwe aingĩ twamumenyire auga nĩ akwenda gĩtĩ gĩake kĩa gavana no Wamatinga atũire gũkũ ang'ang'anaga atuĩke gavana nginya harĩa ndamwĩtire kando ngĩmwĩra na nĩ Karĩithi nĩ akũhenagia akĩnjĩra atĩ ngĩmwĩra reke ngwĩre ground ũrĩa ĩhana ground ũrĩa ĩhana handũ haha hatigoka wega akĩnjĩra nĩguo ngĩmwĩra oka tũthiũrũrũke tũgĩthiũrũrũkanga akona hau twathiĩ twalaunch project twalaunch ĩngĩ athikĩrĩria ground agĩta Karĩithi akĩũria Karĩithi no ndũnjĩra tũkahota mwarimũ tukamũhotera na rĩu tũthiĩ ground twaigua tũgĩrĩkanĩra tũnyitane tũrute inyuĩ nĩ mũkenetio nĩ ũguo wĩra na thayũ wĩra na kĩ wĩra na thayũ wĩra na thayũ na nĩwona rĩu nĩ tũramenya gũikarania ithuĩ tũrahota gũikarania chairman senator na governor nĩ mũkũrĩa kũngĩ matironana nĩ mwerwo no ithuĩ nĩ tũrahota gũikarania tũgaikarania na MCA onake kũrĩa athiaga na makoragwo na MCA ngagĩkĩmenya ũndũ ũcio ũkĩrĩ mwega ndikwenda kwaria mũno ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya njuge mũthenya wa ũmũthĩ tũkũheana checks ndauga nĩ cia tamu ya mbere tũkũheanaga package kanini nigetha na inyuĩ mũthiĩ muongerere ciana ici citũ igathome no tũrĩkanĩre atĩ wĩra ũyũ tũkũruta tũrĩ hamwe na mũtigũtũrekereria nĩ wega mũno senator nĩ ũndũ wa gwĩrĩra andũ aya atĩ kũngĩgakĩa mũthenya ũcio ũmwe wĩkore ũrĩ haha ndĩ program teno nĩ ũgatwarithia nĩ wega mũno nĩ kwĩrĩra andũ tacio so ndikĩrĩ na mĩario mĩingĩ njokie ngatho chairman nĩ tũgwĩka maũndũ mau tũroiga nĩgetha ciana ici tũtigĩre nĩ cieka wega thank you so much na Ngai witũ amũrathime